Kĩrabu gĩa Posta Rangers nĩ marĩkia kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka rigi-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ KPL thutha wa gũthiĩ ndiro ya bao 1-1 na kĩrabu kĩa Nairobi Steamers ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ, ngucanio ĩrĩa ĩgũthakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kũrĩa Machakos. Ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere Posta Rangers nĩ makunĩkire Nairobi Steamers bao 2-1. Muthaki Francis Nambute nĩwe ũbungire bao ya mbere ndagĩka-inĩ ya gatatũ na kũmaikia mbere, na thutha ũcio muthaki wa Steamers Dennis Oaro wa macokia mũthako-inĩ ndagĩka-inĩ ya 47. Rangers mahotire na ũiganu wa bao 3-2 thĩinĩ wa ngucanio ici igĩrĩ. But the outcome came that way. So it's a game of football. We can't go against the results. But it was a good match for us. It was a good experience for us. We need to work more. I'm happy, really happy with the boys. And more so, I think this is a game that we finished in the first leg. And our main objective today was just controlling the game and making sure that we don't lose. Irabu cia Wazito na Kisumu All Stars nĩcio imwana njerũ iria tũgũkorwo tũkĩona rigi-inĩ nene ya KPL kĩmera gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Mwaũra wa Kenya Njui.